Muthenya wa kana nĩ gĩathĩ kĩa mũcirithania wa igoti rĩa maũndũ ma wĩra Njagi Marete gwĩkinyia mbere ya commission ya motungata ma magoti JSC akienda kuoya matamu ma ũtongoria wa rũhonge rwa magoti arĩ mũcirithania mũnene. I am simple, I am straightforward, I am reliable. If this is not the person you're looking for, we can debate that. Arĩ mbere ya commission ĩno, mũcirithania wa igoti rĩa gũcokia cira Riko Mohamed Warsame, ũrĩa nĩ mũmemba wa JSC, amũrĩka cia ũgima wa mwĩrĩ wa Marete, akĩmũria atarĩrie ũrĩa kandi-inĩ yake ya mũndũ ũrĩ na wathe yandĩkĩtwo arĩ na wathe wa kĩmeciria o hamwe na wa kuona. I don't know the card in your file reads, I don't know whether it is true, my lord, and I apologize if it's not the correct card. Yes. It says name DK Njagi Marete. It indicates your registration number, and then it indicates the nature of disability, visual, mental. Is that a reflection of you, my lord? No, that I have no mental issues. This was an error. I was warned about it by a colleague who is also, a person living with disability. I have never had time to have it addressed. Akiuga nĩ arĩ mũrimũ wa cukari, Marete augĩte harĩa atũmwo gũtungata no nginyagia athiĩ na mũtumia wake kuona nĩwe ũmũteithagĩrĩria na kũmũrigitĩra mũciĩ. When you take me to Kericho, my spouse must accompany me. When I take any safari or any venture for the judiciary, for my employer, which is out of my station, she must accompany me on grounds which are medical. Marete, ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 62 na ũrĩa ũrĩ na ũmenyo wa maũndũ ma igoti wa mĩaka 35, augĩte ndarĩ ũthũ na mũndũ na atuĩka mũcirithania mũnene ndakabatara ndereva kana ũgitĩri wa bũrũri. I would not require any security. If you look at my history, I am not very fanciful of issues of security. I can walk anywhere, even as Chief Justice. Oho nĩ amũrĩkĩtwo akĩũrio kĩrĩa gĩatũmire ohe mũruti wĩra ũmwe wa igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kũnegena, akiuga nĩ kamũtugo mũruti wĩra ũcio amenyerete na ona kanio ndaiguaga. Clearly, you'll appreciate that this was not a one-day matter. This matter had continued for well over 6 months. We addressed issues of people making noise in the corridors, day in, day out, etc. Jumaa ĩno ĩgakorwo arĩ mũthenya wa Philip Morgal gũthũrimwo nĩ JSC handũ-inĩ ha Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Wangui. The extraordinary leader, here he is.